Geithĩka ngeithi cia rĩrĩ, Njoroge, cia mũrata ũgwĩtwo Martin wa Murang'a Shuttle. Martin wa Murang'a Shuttle, ndageithĩka. Ĩĩ, Martin nĩ atũgeithia rũcinĩ, mũndũ mwega mũno, na aruti wĩra othe a Murang'a Shuttle mageithĩke na matindie wega na mũtwarithia ngari na ũbacĩrĩri. Ĩĩ, mũrĩ andũ a bata mũno. Nĩguo. Murang'a Shuttle. Murang'a Shuttle. Haya, Ĩĩ. tũingĩre ngathĩti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngũtongorie. Ndongoria, tondũ rĩrĩ, ũndũ ndoigire itageka no gũgũkararia. Haya, ngathĩti iratwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa thukuru nyingĩ igomete na ikainũka rĩ, atongoria a ũgitĩri kana rũhonge rwa ũgitĩri nĩ megũkorwo magĩcemania mũthenya wa ũmũthĩ, na ũhoro ũcio nĩ mamakĩtie. Mamakĩte mũno kwanja nĩ ndeto ici cia kũrĩa Utumishi, thukuru wa airĩtu wa Utumishi wĩ kũrĩa Gilgil, kũrĩa ciana citũ, ngũciĩta ũguo, ciana citũ 16 ciakuire hĩndĩ ĩrĩa kũrĩa makomaga kwamundirio mwaki. Ũhoro ũcio nĩ ũcokete ũgatũma thukuru ingĩ nacio cingĩre kamũtego-inĩ kau ga kũgoma, ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte rũhonge rũrĩa rũtaraga president wa bũrũri maũndũ megiĩ security metane mũcemanio rũcinĩ rũrũ. Mũcemanio ũcio ũtongoretio nĩ president, ndiũ kana ekuo, ndĩronete ta umagara, nĩgetha marĩrĩrie mathĩna maya. Tũthiĩ page 4. Page 4 nĩ ĩgũtwĩra atĩrĩrĩ, nĩ thukuru irĩkũ nginya rĩu cihingĩtwo. Nĩho ngwenda tũthiĩ, tondũ thukuru nĩ nyingĩ, mwĩroreri, cirĩkĩtie kũhingwo nĩ ũndũ wa ciana kũgoma. Gũkũ Nairobi thukuru ciĩ ngumo mũno ta Lenana, St George's Girls, ĩno tũriganĩtie nayo haha, Upper Hill School, namenya harĩa ĩrĩ, harĩa Parklands, Moi Girls na Nairobi School. Icio nĩ thukuru kwanja national. Kũrĩa Naikuru thukuru iria cihingĩtwo, thikĩrĩriai. Nĩ ĩyo yaheire Utumishi Girls. Ehe. Elburgon Senior School. Kũ nĩkuo wathomagĩra? Kinyia hau. St. Ambecoke hanini atĩ Elburgon Senior School. Thukuru iria cihingĩtwo nginya rĩu, hatirĩ gũtenderia. Thukuru iria nginya rĩu cihingĩtwo na hatirĩ gũtenderia haha nĩ kũrĩa Naikuru: Utumishi Girls, Elburgon Senior School, St Joseph's Seminary, Marymount Girls, Kambala, Naivasha Girls, Moi Forces Academy ya Lanet, Joro Boys, Nakuru Girls, Naivasha Girls, Coulson Boys, St Joseph's Seminary Moro, Koelel Sec, Jomo Kenyatta Boys na Jomo Kenyatta Girls. Ũngĩthiĩ Kericho, thukuru iria cihingĩtwo nĩ Kipsigis Girls, Tengecha Boys, Tegesha Girls, Bomet, Saseta Girls, Koiwo na Tenwek. Naroko, Euro Ekulet Secondary School, Taita Taveta, Mwasare Girls High School, Dr. Agri Boys High School, Kenyatta High School Mwatate, Moi Boys High School Voi, Eldoro Girls High School, Mahu Girls High School na St Mary's Lushangonyi Secondary. Kũrĩa Gĩthii thukuru nene mũno ĩtagwo Kisii High, Kisii School nĩ hingĩte. Kereri Girls, Riokindo Boys, Sameta Boys, Nyanchwa Boys, St Charles Lwanga Ishuone na Nyakoiba Mixed. Haya, ũngĩthiĩ kaunti ĩyo marigainie ya Nyamira, cukuru iria cihingĩtwo kuo nĩ Nyamambaria Boys, Masosa Mixed, Sironga Girls, St Charles Lwanga Nyansamba kwa Boys na St Paul's Gekano Boys. Ũngĩthiĩ Gĩthumo, he cukuru igĩrĩ cihingĩtwo na nĩcio kwĩna St Stevens Menara Boys Senior School na Kisumu Girls High. Homa Bay County, Orero Boys na Agoro Sare na Gendia Boys. Siaya nĩ Cianda High School. Nĩ twakuhĩrĩria mũciĩ, kaunti ya Murang'a, cukuru iria cihingĩtwo nĩ Kahuhia Girls, ĩno andũ nĩ mekũmĩmenya mũno ĩ Murang'a, Jobe Boys High School, St Germain Gatanga Girls, Waithaga Boys, Kiagutho Boys, Kirogo Boys na Ngenda Girls. Ũngĩthiĩ kũrĩa Tharaka Nithi, kũhingĩtwo cukuru ĩgwĩtwo Iku Boys. Kaunti ya Kiambu, Alliance High School, Loreto Girls Limuru, Mangu High School na Thika High School. Kaunti ya Makueni, cukuru iria cihingĩtwo nĩ Kaumoni Boys High School, Kalama Secondary School, Kabuthu Secondary School, Chamuthei Secondary School, Ngumo Secondary School, Ivengoni Mbooni Boys High School. Nakuo Kitui nĩ Kitui School. Cukuru icio nĩ ciaingĩha mũno iria cihingĩtwo, na nĩkĩo kamĩtĩ ya ũgitĩri wa bũrũri nĩ ĩgũcemania kũrora nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Anene a mathukuru maraiga atĩrĩrĩ, mara propose atĩrĩrĩ, ciana iria iratongoririe mĩgomo rĩ, citransferwo kana itwarwo citwarwo thukuru cia day. Nona tari mundu ratongoretie mugomo thukuru cia boarding ri a transfer atwarwo thukuru ya day nigetha aciari ake mahote kumumonita makiria na wegega. Governor wa tene wa county ya Meru gwetwo Peter Munya arauga ni uhuthu migomo ino iraumana na wagi wa mbeca mathukuru-ini, no ukore kwina anene a thukuru maracocera ciana hihi igome tondu wa wagi wa mbeca. No mundu uracaria ona mwarimu athuthurio ndakae ukorwo ni urera ciana ciake atia cigome. Mundu ugwitwo Dr. Fred Okango Matiang'i ni murata waku. Matiang'i geithe kana no ngende gwituke murata biu. Arauga atia? Arauga atiriri, nyarera president acemanie na mucemanio wa andu othe a ciama ciothe, ndugakorwo ti no wa UDA kana Kenya Kwanza. Na hau Matiang'i ni acirite an all political parties forum to address. Araigire atiriri, tutingirekereria president murigo uyu tondu ciana ti cia president, ciana ni citũ ithuothe. Riu hau Matiang'i acirite wega muno ta mutongoria. I urge the president and the education minister to admit that we have a crisis. Metikire ati kwina thina. We mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto, we minister wa githomo ugwitwo Migos, mwitikire ati kwina thina thukuru. Kigo haria riu angenia ni haraigire atiriri, we should not only spend time calling each other names and blame one another while our children are suffering. One ciana ikiria thina na ithuĩ no mĩrigo tũrakuithania. Riu Matiang'i nĩ ndaigua cira ta mutongoria. We may have political differences but we must agree on the issue of education. No tukorwo twina ngũrani cia kĩũteti, twina mĩrũgamo ngũrani ya kĩũteti, no hakinya nĩ gĩthomo rĩ, reke itorie na mũgambo ũmwe. Ũcio nĩ mũtongoria. PS wa gĩthomo gĩkĩ gĩa post primary rĩ, okay, mũndũ ũngĩrwo ũrũgamĩrĩire Kupeti rĩ, araiga boarding schools are grappling with congestion which has worsened following increased demand for boarding spaces under the 100% transition. Wabio ndirikana kama gwekire atiriri, no gakuoirwo form 1 last year, gutiairwo form 1 last year niguo riu magakuoywo ri, aya riu maroire ciana nyingĩ tarĩ double ya tarĩ irathi igĩrĩ moya, riu moya irathi igĩrĩ rĩ. Yes brother, kũngena nĩ gũkĩrĩte 100%. Koguo ciana nĩ nyingĩ mũno mathukuru-inĩ maya, cikaingĩha igahate kwĩna mũhatĩkano. Arabu cio rĩ, cio itirona kwĩna thĩna. Arĩa marona kwĩna thĩna nĩ arĩa me form 3 na form 4 tondũ matimenyete mũhatĩkano ũrĩkũ. Ũyũ matimenyerete mũtindĩkano, matimenyete gũthiĩ kwara raini mathiĩ kĩoro, matimenyete gũthiĩ kwara raini anga marĩe mũgate. No kaĩ raini kwara ũthiĩ bata nĩ haritũ tondũ ũngĩkorwo wĩ mũhĩke. Tiguo ndĩrakwĩra maũndũ marĩa mekuo nĩ maritũ. Wĩ mũtindĩke cukuru nĩ kwendwo irorwo, na ndakenio nĩ Matiang'i ũguo auga atĩ tweherie siasa, tũikare thĩ tondũ ciana nĩ cia bũrũri. Nĩguo nĩguo gũikarwo thĩ nĩ andũ othe, mĩahũ yothe, tweheretie siasa, tũhũre thĩna ũyũ wĩho, kana tiguo? Nĩguo. Ona kwĩragwo atĩrĩrĩ, thĩna ũngĩũka nĩ mwambaga kũiga hiũ thĩ, mwambe mũhũrane naguo ningĩ mũcokererie mbara cianyu. Nĩguo. Tũngĩthiĩ karatathi namba 3, Mr. Njoroge wa Gĩthĩnji, tũrerwo aciari a ciana cia kũrĩa Utumishi nĩ megweteterera nĩ tondũ wa mangĩgathika ciana ciao tondũ wa DNA. Nĩ megweteterera. Ningĩ nĩ megweteterera nĩgetha gũgekwo rĩrĩ igongona rĩa hamwe rĩrabangwo gwĩkwo mweri 17. Mweri 17 nĩ kiumia gĩkĩ kĩngĩ kĩroka. Rĩu ona DNA ciarĩka rĩ, gũcoka gwĩkwo igongona rĩa hamwe rĩa mahoya, igongona rĩa hamwe rĩkwo rĩa ciana ici ciothe, nĩgetha kuma hau rĩ, o mũndũ akĩnengerwo mwĩrĩ wa mwana wake akakĩmũhutia. Mũthuri ũgwĩtwo John Mũirũrĩ rĩ, nĩ ithe wa kairĩtu getagwo Nicole Michelle Mũirũrĩ, arathiĩte kuma Nairobi akĩciria nĩ kũheo mwĩrĩ wa mwana wake, only to be disappointed by the news. He disapproved of the committee's decision to disallow families to take the bodies until after joint memorial mass. We ndarakenio nĩ ũguo kũrerwo atĩrĩrĩ, atĩ no nginya ciana icio ciambe ciĩkĩrwo igongona rĩa hamwe rĩa mathiko nĩgetha mũndũ acoke anengerwo mwĩrĩ wa mwana wake. We came here hoping to be informed when we would take the bodies to the for necessary preparations and internment. Unfortunately, we were disappointed because we arrived, we were given incomprehensible explanation, including how bodies could not be released until June 17th. No he mwana ũrathikirwo. Iyo no wa Muithiramu, no wa Ithiramu. Arathikirwo kũrĩa county ya Kwale, aretwo Zuhura Rama. Arenda kairitu gaka kari koge muno kwao gutiri mundu tanakamenya, na karari nona kana kahitukite itura kuria kwao gwitwo mkwa Kwale, andu othe ni marakoe tondu niko gatongoretie niko katongoretie guikarira kigeranio na gagithie thukuru ĩtagwo Utumishi Girls. Nĩ thukuru nene by the way, nĩ prestigious, ti thukuru oro ũguo. Rĩu nĩ karagĩkuire na karagĩthikwo mũthenya wa ira, no keriragĩria gwatuĩka ndagĩtarĩ. Kana kau ngathĩti ĩranjĩra atĩrĩrĩ, kũringana na mũndũ ũmwe wa family yao, she was disciplined, hardworking girl who balanced academic with religious devotion. Kararĩ kairĩtu kena mĩtugo mĩega, ararĩ mwana ũkwendwo nĩ andũ aingĩ, na aciari nĩ mareyũria ciũria nyingĩ mũno, nĩkĩ gĩathire na mbere thukuru wa utumishi? What really happened? Nĩ tũthi page 2, Njoroge, tondũ andũ maraugaga atĩ nyamũ ici cia NTSA itiraruta wĩra. Kamera ici cia rĩrĩ, kamera ici cia kuoya mũndũ agĩka ihĩtia barabara na iga na iga na ũgacoka ũgatuĩrwo hau hau na ũkanengerwo faini yaku rĩ, maraigaga atĩ nginya igoti nĩ rĩgirĩtie, no igoti rĩtinarũgamia andũ gũtĩa watho, atĩ tondũ igoti nĩ rĩarũgamia ũndũ atĩ rĩu no wĩke ũrĩa wothe ũkwenda bara. Aca. Watho ndũnatiga ndũnerwo atĩ rĩu ũkaiya atĩ tondũ igoti nĩ rĩatwarwo kana cira nĩ watwarwo igoti-inĩ. Ĩĩ. Ũmenye wahĩtia barabara rĩ, wahĩtia barabara nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũkuohwo. Ĩĩ. Na niĩ ndĩmũtũmĩra ka message. Nĩkĩ ũrekire? Ĩĩ. Nĩkĩ ũrekire? Violation of section 42.1 and 43.1. Nĩkĩ ũrekĩte? Your vehicle, ndigukiuga registration number, was captured speeding on Thika Road. Haya, serious? What is the fine? Njĩrĩtwo thiĩ rĩrĩ, thiĩ kwa kĩrĩa yao. Nĩ hetwo karinki haha to view details and pay fine. Haya. Ĩĩ. Nĩrĩ na nĩ yarĩ ũratuĩka wekire ihĩtia rĩu rĩ? Wednesday. Wednesday. Haya. I was captured on Thika Road. Ngũcia ndaumaga harĩa A Plus Motors kuona gacerũ. Eh. Haya. Atĩ nĩ ndanyitirwo hau ũguo Thika Road Safari Park. Nĩ Ĩĩ. Ĩĩ, nĩguo maranjĩra. Ĩ wĩ gaka mahiga ka mahiga NTSA. Wĩ mahiga mahiga. Niĩ ndirĩ sure. Na maramenyire atĩa namba yaku andũ aya? Nĩke ngwĩra mũndũ akaiga atĩ mũtirĩ kĩ tĩra ũcio ndũrarutithio Ĩ wĩra. kuo we NTSA nĩ ĩraruta wĩra. Ĩ, na nĩ Wako sawa, ũkũnyitwo, wako ĩ. chonjo. Ĩ. Ĩ. Rĩu Tondũ nĩ ngũthiĩ kũmona manjĩre ũrĩa mekwenda nani. Ĩ, nĩ ũkũrĩha baini. Ĩ, na ũraheo thikũ 7 ngwĩciria. No, nĩ thikũ 7. Eh. Ngĩagĩrĩirwo gwĩka atĩ ũmũthĩ? Waheo Ciahĩtũka? Rĩu matigũkĩgana kĩrĩa. Oh, no, mathita mũndũ. Ĩni nĩ ũndũ ũgwĩtwarwo igoti-inĩ. Tũgũcira nao. Nĩ ũthiĩ ũrĩhange na weherere. Rĩu mareka ũguo ĩ, ngathĩti ĩkiuga ĩ. Ũngiuga ndũnaiganĩra nĩ kũrĩhio baini rĩ, no ũgĩthiĩ igoti-inĩ ũgagĩprove atĩ ndũnagĩka ũguo marakiugĩte. The new instant fines system relies on automated cameras, Ĩ, ĩyo nĩ kamera ti mũndũ. police enforcement, and digital technology. Violations such as speeding, kwenyeria ngari, running red lights, Ĩ, kũrũgama tawa, and lane indiscipline Ĩ, nĩ ũguo andũ mathiaga makĩovatĩkaga ũguo indiscriminately are detected and linked to vehicle registration details. Rĩu ũmenye rĩu thĩna nĩ ũkorwo ũhete mũndũ ngari atwarithie ũru. One, once verified, the registered vehicle owner or driver receives a notification detailing the violation, including where and when it occurred and the applicable penalty. Motorists then have the option of paying the prescribed fine within a specified period. Payments are recorded in compliance with the court directives. Oguo wanjĩra. Ĩni na menye ti atĩ ningĩ kwĩ handũ hegũkinya waheo mahĩtia maingĩ, nyamũ ĩno yuge ĩhĩ ũyũ nĩ athiĩ igoti-inĩ, nĩ notorious. Nĩ athũkire. Ĩ, Ũyũ nĩwe mũũru tondũ barabara-inĩ marerwo maigage citũ. details, nĩ marerire maigage traces cia wananyitwo rĩngĩ. Njũrie ũndũ ũyũ nĩ mwega i? Ĩni mũno. Ona niĩ nguona wĩ mwega. Ta rĩu mabũrũri marĩa mangĩ rĩ, ta rĩu gũgĩtuĩkaga ta rĩu ndĩrakĩroragĩra ũhoro wa rĩrĩ, ta rĩu na bũrũri ta Singapore. Singapore is one of the cleanest countries in the world, no nĩ ũndũ wa gũkorwo me strict, they are strict nginya mawatho ma bara. Njiguaga rũraya ta rĩu ũngĩũria wa ng'ondu no akwĩre atĩrĩrĩ, ona ũkaga gũkũ akona tũhana chaos, tũhana confusion. Kũrĩa rũraya nĩ ũndũ wa tigiti, gũtirĩ kĩndũ andũ metigĩte kũheo tigiti. Tigiti rĩu nĩ faini ũrĩa tũrĩheagwo. Ĩtagwo tigiti, ndĩrĩ itherũ. Ticket. Singapore rĩ, mũrage ararĩ kuo. Aranjĩra kũu rĩ Nĩ gũtheru ta kĩndũ kĩngĩ. Ndũngĩte ikoro. Ona kĩ ndũngĩte ĩgũbuata mawatho na Anga gũkũ Kenya no na tũkinye gũtirĩ thigari bara. Nĩ tũkinyĩte ha kũrũmĩrĩra mawatho kĩ design ĩyo? Nĩ tũtigĩtie. Nĩ tũtigĩtie. Tondũ nduonaga nyonaga tiga ũguo rĩu nona ũrĩa mũndũ arathiaga handũ ũkahe mũndũ bara angĩ moka ma overtakeĩte, ĩyo nĩ lane indiscipline na nĩ mũndũ nĩekũheo baini. Ngũkena mũno. One. Ĩ. He mũtwarĩre tũkoretwo gũtwara naguo ngari kwanja barabara ĩno ya kuma Naikuru gũthiĩ Nairobi, ngari nĩ itwaragwo ũru mũno bara ĩyo. Kwanja, na andũ angĩ na nĩ arata akwa na ndirĩ na ũru nao, andũ aya a matatũ na andũ a nduthi. Rĩu andũ Na a ndirĩ nduthi na nĩ ũru na rĩmenyekaga nĩ aũ? Nĩ ona nduthi nĩ rĩmenyekaga nĩ aũ? Nĩgũkĩmenyeka nĩ aũ, nduthi na matatũ, na nĩ arata akwa. Ĩyo na ndĩ arata aingĩ mũno a nduthi. Ĩ, nduthi na matatũ, please, nĩ mũgũbuata watho. Ĩ, mawatho nĩ mũkũrũmĩrĩra na mũtikauge nĩ kuonerwo mũronerwo. Ĩno nĩ kĩrĩa menya ndĩngĩhenania kamera, ndĩngĩhenania, ĩroya nginya speed ĩrĩa warĩ nayo na thaa cigana, na thaa cigana. Atũthiĩ page 6. Page 6, Kalonzo Musyoka, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper, nĩ ararugũririe kambĩini yake ya kũrũgama gĩtĩ gĩa president na arauga we nĩwe ũkamweheria mathĩna-inĩ Njoroge. Hĩndĩ ya ũtongoria wa Kalonzo Musyoka, akiuga mwamũthura, bũrũri ũyũ ndũgakorwo na mathĩna ma ungumania, mathĩna ma wagi wa mbeca na mathĩna ma thirikari gũtekwo nyara. Ĩ nĩ arahingũrire rĩrĩ, nĩ ararugũririe kĩoneki gĩake gĩa kwenda gũtuĩka president rĩu officially, na arahingũra nginya website, na rĩu andũ arĩa megũkorwo makĩanjĩrĩria gũteithania nake nginya nĩ ũndũ wa campaign. Na arauga campaign yake kwenda ĩhane ta ĩrĩa yarĩ ya rĩrĩ no ririkana Barack Obama ũrĩa ekire campaign yake kũrĩa America. Ũguo nĩguo arenda gwĩka atĩ. Barack Obama athurĩtwo rĩ America? Anga nĩ 208. 208. Nĩ mĩaka hakuhĩ 20 mĩthiru. Nĩ tondũ ndakĩninire mĩaka yake 8 na mũndũ gũtwo Joe Biden agĩthiĩ na Trump ena 6, ĩyo nĩ igana. Nĩ 20. Nĩ mĩaka ĩrorete 20. 20, ĩ. He hĩndĩ kwĩrĩga gwĩkwo ũthuthuria wa andũ arĩa andũ mangĩenda gĩtĩ kĩa president nĩ kambuni ĩtagwo TIFA, na maugire President William Ruto ena 24%, Kalonzo Musyoka ena 19%, na Fred Matiang'i arĩ wa gatatũ na 14%. Ĩĩ, rĩu Kalonzo Musyoka nĩ anĩrĩra nĩ egũkĩrũgama gĩtĩ gĩa president, na arauga bũrũri ũyũ wĩna mathĩna maingĩ mũno, mamwe mamo arĩ marĩhi ma igũrũ mũno ma igoti, marĩa matũmĩte Njoroge na Kamau mage mbeca cia kũhũthĩra, andũ kwaga mawĩra, mathirĩ kuongerereka mũno na ungumania. Kalonzo arauga angĩkamũtongoria Njoroge nĩ mũgakena tondũ nĩ mũkagĩa bũrũri mwega. Ĩĩ. Ona gavana wa Machakos, Wavinya Ndeti, ararorire ũrĩa Kalonzo ararugũririe kambĩini ici, arauga cihana tarĩ Obama. Ĩĩ, Obama moment. Ĩĩ. Na araiga atĩrĩ kambĩini ciake itigũkorwo itigũtongorio, itigwĩkwo kambĩini na mbia ciĩna gĩko. Ĩĩ, araiga atĩrĩrĩ, Komboa Kenya is not a campaign funded by cartels or sustained or by corruption. It is a people's movement and the people must power it. Njoroge, nĩ ũracemania na Kalonzo? Aca, titwacemania atĩ ũndũ tũngĩkorwo tũikarĩte thĩ nake. Kalonzo. Ona niĩ ndirĩ ndacemania nake. Araiga mbeca iria kũhũthĩra cia kambĩini rĩ, ekũheo nĩ andũ. Na kambĩini yake itikũheanwo nĩ wheeler dealers. Nona wheeler dealers. Na kambĩini yake ĩgwĩtwo Komboa Kenya. Komboa Kenya. Kalonzo na miaka igana? 70, no, 1953, koguo na 73. 73 years old. Are you sure? He'll be 74 tomorrow, the next year, sorry. Ah. Koguo akarũgama na 74 Reke years. tũrore wega ndikerwo ndĩraiga ndeto Ta confirm miaka ya Kalonzo Mheshimiwa Musyoka. Stephen Kalonzo. Kalonzo Musyoka. Nĩ wa 1953. Na ndirĩ ndacemania, no nyende ũcemanie na Nĩ wa Kalonzo. 1953. Aciarirwo 53? Ũguo na December. mĩaka? Aciarirwo tũkĩroka Christmas ya 1953. Aya, eh. 24th December. Aciarirwo mũthenya mwega atĩa? 1953. Koguo ena mĩaka 74. Matiganĩte na my dad na one week. One week only. One week only. Ndũgĩ support Mũthee. Mũthee, tondũ Aca, niĩ siasa rĩ, siasa niĩ ndirĩ na rĩrĩ, ndirĩ na preference. Wĩra wakwa nĩ othe moka rĩ, maige ũrĩa marenda. Preference yakwa ngamĩonania na rĩrĩ, na kura. Nona ndathiĩ gũikia kura, ngaikia harĩa ndĩrenda, no rĩu ndĩ haha mĩtambo-inĩ ndingiuga ndĩ waũ. Niĩ no nyende mũndũ ũngĩkona namba cia Kalonzo Musyoka ahe, kana mũndũ ũngĩhota kũndwara gwake. No nyende kwari nake. Ah, ũtarakĩnĩ ndigwĩka maũndũ manene, thiĩ ikare thĩ na mũndũ gwĩtwo Professor Paul Kibicho, agũtware nginya gwake mũciĩ. Kibicho. Ĩĩ. And I'm not kidding. Ti itherũ ndĩ narĩo. Ĩĩ. Ĩĩ, niĩ nĩ njũĩ nĩ arata manaria ndĩho. Ĩĩ, ti atĩ nĩ kĩndũ atĩ ti ng'ano cia marirũ cia marimũ. Tũthiĩ page 7. Ĩĩ, rĩu Kalonzo nĩ arahingũrire nyamũ yake, nĩ ararugũririe kĩoneki gĩake gĩa gũtuĩka president. Kang'ethe. Kang'ethe. Na hau na hau na hau tukuona ũrĩa ndama ikwarĩrwo haya, na nĩ ũmũthĩ. Tũngĩnyitana. Tukuona ndeto ũrĩa ikwarĩrwo i ũmũthĩ. Igue, tũngĩnyitana nacio Kang'ethe rĩ. 50 ĩno na plus 1 ĩno rĩ. Hau na hau. Amenya. Nona rĩu ũmũthĩ rĩ, ũmũthĩ kwĩna igoti rĩa jaji atatũ arĩa marathikagĩrĩria cira wa Gachagua nĩ mũthĩ nĩguo megũtua itua. Marambĩte gũthiĩ keheri-inĩ kuma ithe matiakeheirwo kanya mũkĩruta wĩira wanyu na arĩa maruta wĩira wao. Rĩu jaji magĩthikĩrĩria kahora marĩ atatũ. Rĩu ũmũthĩ jaji acio atatũ rĩ nĩ mekũrekereria itua rĩao rĩa hamwe ũmũthĩ thaa 5 cia rũcinĩ. Itua rĩrĩkũ? Itua rĩgũtuo, maitua nĩ merĩ. Megũtua kana Gachagua ahagũrirwo na njĩra ya kũrũmĩrĩra watho kana ahagũrirwo na njĩra ĩtarĩ ya kũrũmĩrĩra watho. Gũgatuĩka atĩrĩrĩ, Kamau, itua rĩrĩ nĩ rĩgũkorwo na metagwo atĩa, maumĩrĩra ma kũhutia maũndũ mangĩ me mbere nginya ya rũciũ magakinya gĩthurano kĩroka. Tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, Kamau, it would be a big win for Mr. Gachagua should the court quash his impeachment. Gachagua no agunĩke makĩria mũno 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 igoti rĩngiuga atĩ ahagũrirwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Such a decision would open the door for compensation and benefits running into millions of shillings. Tondũ kũngĩtuĩka ahagũrirwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire rĩ, nĩ akũrĩhwo. Wa mbere nĩ akũrĩhwo mbeca na araigaga atĩrĩrĩ, ndarenda gũcokio gĩtĩ kĩa deputy, arenda kũrĩhwo mũcara wake kuma mweri ũcio nginya kũrĩkia tamu. Haya, acoke rĩrĩ, mbeca ici kũratuĩka atĩrĩrĩ, ũmenye mũcara wake gross kana mũcara wa deputy president ũkorwo wĩ 1.2 million per month, na among other perks. Na ũririkane angĩcoka atige aritae, kana tiga kũrita, tiga kũritaya, deputy president rĩ, nĩ akaheagwo 80% ya mũcara wake nginya agakua. 80%. Rigathi wa Gachagua mũthenya wa ira arathomire kanitha wa PCA Karen. And Mr. Gachagua expressed optimism and appeared to praise the judiciary system even before the decision is made. I have confidence that our judiciary is independent, is impartial, and will give justice to Rigathi Gachagua and the millions of his supporters across the country. Haya, no, ando, kama utathikiriria, several opposition figures are increasingly looking at Mr. Gachagua as a kingmaker. Kuri andu maracũthĩrĩria Gachagua amacarĩrie kura, tio mecarĩrie. Amacarĩrie. Kuri andu marecuhĩrĩria kagoti gake, no arikana ũrĩa Raila kagoti gake gatũraga gacuhĩrĩirwo. Kuri andu maracuhĩrĩria kagoti kau? Ka Rigathi wa Ka Rigathi wa Gachagua. We ndakiregete kana akaiga ndegwĩka ũguo ĩ. No rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, Kamau. Mr. Gachagua appeared disinterested in running for the presidency tene. Tene akĩanjĩrĩria kambĩini ici ciake rĩ, ndonanagia bata wa kwenda gĩtĩ gĩkĩ kĩa gũtuĩka kĩ? President. President. Partly because of the debate of his eligibility, but with indication, but as a result of the impeachment, with indication that he was favoring Mr. Musyoka to be the united opposition candidate. Hĩndĩ ĩyo, tene rĩ, nĩaronekaga agĩsupport Kalonzo mũno. Ĩ akĩoneka nginya tareka ti Gachagua. But Mr. Gachagua has since announced that he would run. Rĩu nĩarũgamĩte akauga nĩakarũgama. Ĩni, na no athurwo. Yes. Yes. Mũndũ wothe gũthuragwo mũndũ ũrũgamĩte. Ũrũgamĩte, ĩni. Gũtirĩ mũndũ ndũkanere mũndũ atĩ ndangĩthurwo. No athurwo. Wetĩkĩrwo wena kura ciothe na wĩna kura yaku ĩmwe tu. Twarĩ nake Thursday. Gwake mũciĩ Karen, Thursday rũcinĩ. Na reke tweterere itua rĩa igoti ũmũthĩ thaa 5. Na Rigathi wa Gachagua angĩrũgama gĩtĩ gĩa president no athurwo. No athurwo, ĩni. Yes. Yes. No ngĩrora andũ aya othe a opposition. Ĩ ũngĩmarora? Injini. Gachagua angĩehera opposition nĩ yathira na ti kwaria na ũru. Ona rĩrĩa athiĩte. Nĩwe ũkoragwo, nĩwe glue ya rĩrĩ, Yes. ya mũng'ethanĩro. Nĩwe Nĩwe injini. Angĩhĩtia Nĩwe ehere kana aige nĩ eherera. Nĩwe Gachagua nĩwe mũng'ethanĩro, nĩwe ũtindĩkaga andũ Kaba aya. nĩ tũgũcoka kwaragia ma ĩrĩa ĩho. Aya angĩ no aigua metereire kĩrĩa. Marenda kuoya kagoti, kwĩnyitĩrĩra kagoti. Gũkama na thara wene. Ti kaba akĩrũgame we. Ta maka Gachagua no aime haha athiĩ, ithĩra rĩ kanitha na haha Ngong'u. Ngong'u rĩ, igongona gũthiĩ gwake kanitha nĩ kũnene gũkĩra andũ angĩ a mũng'ethanĩro mathondekete kĩ? Ciĩtagwo ndũ? Rari. Ona Ndĩrona. matangĩkĩona andũ, wabuaci a Rigathi wa Ona rĩrĩ, Gachagua. ona influence ĩyo rĩ, nĩ ĩraga. Na gũtirĩ hakana ha thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya Gachagua ataraiguo na atendetwo nĩ andũ. Yes. Rĩu kĩũria nĩ no njũrie a Kenya ta njĩrai tondũ andũ a YouTube nĩ kwenda kũmũria rĩ, Gachagua angĩrũgama no mũmũthure? Kĩũria, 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 kĩũria. Atĩ cira ũyũ ũratuo thaa cigana? Ũratuo thaa 5. Thaa 5 cia rũcinĩ. Ĩĩ. Niĩ nguma gũkũ cira ũyũ watuo. Ona niĩ ngũthikĩrĩria, kwanja ngũthikĩrĩria njũ ũcio no nginya ũrehwo live. Niĩ ndi gũkũ nguma cira ũyũ watuithanio. Tondũ rĩrĩ, Gachagua nĩwe wĩyakĩte rĩtwa rĩake, ithuĩ ti kwĩyaka eyaka. Eyaka thutha wa gũikio irima-inĩ rĩriku rĩna nduma rĩ. Eciragio nĩ athira, athi gũthira. Eyaka, eyaka from zero. Rĩu acoke uge atĩrĩrĩ, niĩ niĩ nani ndirĩ ũndũ ngoragwo ngĩka. Mwene. Njoke niĩ njuge atĩ nĩ ndĩrenda anengere. Njĩkĩre mũndũ ũngĩ abana he ũndũ Gĩkũyũ kiugaga. Na rĩu nĩ njokete ngĩonaga thimũ ici cianyu cia Gĩkũyũ he ũndũ ciria igeka atĩ. Mũgĩkũyũ augire atĩrĩrĩ, na ũndũ ũyũ nĩ ndawona na Gachagua. Harĩa yaikio tiho ĩgũaga. Tiho ĩgũaga. Yes. Rigathi wa Gachagua harĩa aikirio tiho agũire. Eni. Harĩa yaikio tiho ĩgũaga. Kamau nĩ ũroraga YouTube, ta rora ndamoria kĩũria ona ndũgathome ũrĩa maracokia, we ũrora, we rora. Nĩ ũhoro gũthira. Nĩ ũrĩa marauga? Nĩ ũhoro gũthira. No, no, ũrĩa marauga? Aya Kenya nĩ moĩ kĩrĩa mare? Marenda. Nĩ moĩ kĩrĩa marenda. Ũyũ nĩ ũhoro gũthira. Ta Nĩ rĩu ũhoro gũthira, nĩ ũhoro, nĩ na ũhoro. andũ a Maumĩrĩra Gachagua. maya no ndĩmanĩrĩre. Andũ a Gachagua mũthiĩ YouTube itũ tondũ twĩ hau live. Nĩ kĩũria ndoria, na nĩ kĩu nĩ gĩacokio, nĩ ũkuona, nĩ mũkuona what to do. But kĩũria nĩ rĩrĩ, Kamau, and this is very, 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 very honest. Atĩ Gachagua nĩwe weyaka from scratch. No kũrĩ andũ marenda gũkama na thara ũrĩkũ? Na thara wake, na kĩo gĩake, na ũgĩ wake, na kĩoneki gĩake. Macuhĩrĩre hau atĩ amaindoci kaba arũgamĩte. Ĩ jaji aya megũtua itua rĩrĩ nĩ a? Nĩ atatũ, na Jaji ndĩramaririkana ona atatũ. ndarĩ na marĩtwa mao, na ndirona haha ta mandĩkĩte marĩtwa mao Nake haha. mwandĩki wa ngathĩti ũkĩtwĩra ũhoro wa cira ndaratwĩra nĩ a megũkorwo magĩtuithania. Na ndarĩ nao, no ririkana ngĩkwĩra othe atatũ. Nĩ ngwenda kũmamenya. Jaji aya nĩ arĩkũ? Reke tuge nĩ acirithania. Nĩ jaji, nĩ ndona Justice Anthony Murima. Oh, ĩĩ. Nĩ wega kũgwetania. Ĩĩ. Jaji Anthony Murima. Ĩĩ. Murima anaamua mambo ya Murima. Ĩĩ. Jaji Eric Ogora. Ĩĩ. Na Jaji Frida Mugambi. Ĩĩ, nĩ Mugambi nĩwe ngũririkanaga. Wanyita? Ĩĩ. Reke njokere majaji aya. Ĩĩ. Anthony Murima. Ehe. Eric Ogora. Ĩĩ. Na Frida Mugambi. Ĩĩ. Jaji Anthony Murima. Ĩĩ. Jaji Eric Ogora na Jaji Frida Mugambi. Nĩo maratuithania cira ũyũ mũthĩ. Ĩĩ. Kamau, ndũrore message, ndũrore message, Njoroge ndũrore twĩ message, hamwe, ndũrore akĩrĩ ũhoro message, gũthira. ndũrorere, Nĩ ũhoro ndũrorere. gũthiru ũyũ. Ndũrorere. Nĩ ũhoro Nĩ gũthira. Akenya matwe? Matwĩra. Ithuĩ tirĩ ũndũ ithuĩ tũra, niĩ Akenya ndĩramũria, kile mtaniambia ndio tutafanya. Rĩu kũratuĩka haha atĩrĩrĩ, Kalonzo Musyoka rĩ, ũyũ twakorwo twaria ndeto ciake rĩ, angĩsupport Rigathĩ wa Gachagua rĩ, egweterera mĩaka 10. Kalonzo akona kĩ hĩndĩ ĩyo? Kalonzo akona 83. Gachagua na 61. Yes. 61, 62. Athiĩte mũno. 60, 61. No nĩ siasa gũtirĩ gweterera atĩ ũrĩa ũngĩ. Ndũngĩnjĩra atĩ wĩ mũkũrũ kũngĩra. Atĩ nyambe ngweherere. Korwo nĩ ũguo rĩ, Ruto angĩambirie kweherera Raila. Kana Uhuru angĩehereire Raila. Itirĩ ũguo. Nĩ wabua ciaku makwĩraga. Hĩni, na ũrĩa ũrona kĩrĩa mathabu maku. Siasa itirĩ atĩ nĩwe mũkũrũ amba ũnjeherere. Aca. Andũ arĩa mũrũmagĩrĩra Gachagua na macambiki a Gachagua, mwathiĩ harĩa YouTube channel itũ ya Inooro TV nĩ mũkuona kĩũria kĩrĩa ngũrĩtie kana no mũthure Rigathi wa Gachagua angĩrũgama gĩtĩ gĩa president, na ndona message iria mwatũma. No ngwendaga mũciĩrorere inyuĩ enyewe nĩgetha muone gũtirĩ kĩndũ kĩrahithwo. One. Haya, tũthiĩ page kĩ? Page 19 tũrĩkie na ngathĩti ĩno. Tondũ nĩ ngũigua mũgambo, ũkĩnjĩra mathaa nĩ mahĩtũthiu mũno. Page 19 tuone mbica ya kũndũ gwĩtagwo Pipeline. Ngwĩciria he andũ aingĩ a ngathĩti maikaraga Pipeline. Ima. Tondũ Pipeline Estate ndĩagaga kũrehwo ngathĩti-inĩ. Na ona yarehwo rĩ, ndĩrĩ yarehwo na ũndũ mwega, ĩrehagwo na gĩko. Ta rĩu ĩrehagwo gĩko barabara. Ta rĩu mbica ĩno ĩ page 19 nĩ estate ĩtagwo Pipeline mwĩroreri, nĩ gũkũ Nairobi. Ũyũ nĩ mũndũrũme uma gũtaha maĩ, mugaga Nairobi gũtitahagwo maĩ. Auma gũtaha maĩ ũyũ na mĩtũngi, na mũtũngi ũmwe aragũra ciringi mĩrongo ĩrĩ. Tene mũtũngi ũyũ, mũtũngi ũyũ nĩ wa rita cigana? Ũyũ nĩ wa rita twendi. Tene maragũra ciringi 10, rĩu maragũra ciringi twendi. Koguo rita ya maĩ Nairobi nĩ ciringi 1. Na nũĩ maĩ matiagĩrĩirwo gũkorwo na goro. Rita Nderwo ya atĩ maĩ maĩ Nairobi nderwo maĩ nĩ matiendagio. No ndacokire ngĩigua atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ cartel cihingaga maĩ ma kanjũ kana maĩ ma thirikari nĩgetha ciendie marĩkũ? Katero ici kaci hinya ũkĩra thirikari. Niĩ ti ndamenya ũrĩa tũgeka bũrũri Unless witũ wa thirikari Kenya. yo yenyewe nĩyo katero. No no ũcio ũngĩkorwo na hinya ũkĩra thirikari. Twarie ma Njoroge. Nĩ ndarigwo. To kũrĩ we mwenyewe mũthirikari nĩwe katero. Yeah. Ta rĩu no wĩ hinya Nairobi na ũkĩra governor. Gũtirĩ. No wĩ hinya Kenya na ũkĩra president. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ Nĩ Kamau. katero irĩkũ cithumbũraga thirikari. Ta njĩra ũrecia nĩ thoni ihana atĩa mũthuri ena mĩtũngi Nairobi. Agĩtaha maĩ. Arabu nona kũrĩa aragerera gĩko. Ũmenye nginya Pipeline. ona atumia a gĩcagi rĩu nĩ matigire gũtaha maĩ na mĩtũngi. Magĩrĩire gũkorwo mareheirwo maĩ nginya mĩciĩ-inĩ kwao. Nona gĩko kĩrĩa agereire, ndũrona gĩko kĩ pipeline. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, ona egũthũkũma rĩ. Rĩu angĩkorwo wĩra wake nĩ gũthiĩ gũtahĩra mũtumia wake maĩ rĩ, kana gwake maĩ rĩ, egũthũkũma rĩ. Egũthũkũma rĩ. Ũnjĩre kana mĩrimũ ya gĩko nĩ ĩgathira gũkũ. Pipeline ĩkoragwo thĩinĩ wa Embakasi ĩrĩkũ? Pipeline nĩ kwa MP ũrĩkũ? Who is the member of parliament here? Pipeline. Kindly, ta njĩra pipeline nĩ constituency ĩrĩkũ? Nĩ kũrĩ kana nĩ Embakasi ĩrĩkũ? Anga nĩ Embakasi East kana Taroka nĩ marakwĩra. Pipeline nĩ Embakasi ĩrĩkũ? Ta twĩre gũkũ pipeline. By the way, mũtitwĩrange harĩa YouTube nĩgetha tũrore. Yeah, shida ni mingi sana hii pipeline. Embakasi, yani hii pipeline inakuanga constituency gani? Nĩkĩ matarĩ maroiga aya nao? Megũtwĩra, Kaĩ macereirwo nĩmegũtwĩra. atĩa Gĩkũyũ ũmũthĩ? Pipeline nĩ kũ? Pipeline ni kwa nani? Yeah? Pipeline ni constituency gani? Nderwo atĩ nĩ Embakasi South. Yeah. Who is the MP for South? Etagwo Mawathe. Ward nĩ ta irĩkũ? MCA ya pipeline nĩ ya leadership ya gũkũ nĩ ya? Tondũ kũndũ gũkũ residents matũraga marĩraga na kwaga maĩ na gĩko. Ũhoro wa ma nĩ atĩ kũndũ gũkũ pipeline gwĩ thĩna. Na gwĩ pipeline ya Ngai part ĩmwe ya Embakasi East ya ndĩrahĩtia. Kwĩ mathĩna maingĩ mũno pipeline. Na nĩguo kũrĩ andũ aingĩ. Taxpayers. Ĩ tondũ nyũmba icio ciakagwo ciĩ nyingĩ, arabu nyũmba icio ciakagwo ciĩ ndaihu mũno. Na igakwo bacon to bacon, nginya ona kũngĩoneka gathĩna mũndũ angĩona gwa kũgera. Ona ndiũĩ kana nĩ kũingĩraga riũa. Ndiũĩ kana andũ acio nĩ motaga riũa, kana nĩ kũgĩaga rĩera rĩiganu. Ndĩrogera ka documentary ga bũrũri wĩtagwo bũrũri wĩtagwo rĩrĩ Vietnam. Ira ndaima kanitha ndĩrathire ndaiga reke ndĩrore ka documentary ũguo ũrĩa mũndũ eroragĩra. Vietnam capital city yao rĩ, nĩ ta me igĩrĩ. Ĩtagwo Hanoi. Hanoi na nĩ kũrĩ Saigon. Saigon nĩ ĩmwe no cia nĩ ũndũ wa Amerika watũmire kũgĩe na tarĩ igĩrĩ. Waroraga town kau gũthera. Ĩ ũkarora na nĩ Vietnam. Gũthera town itheru. Nginya ũkerirĩria. Ĩni. Ndonire mũirĩtu ũngĩ ekĩrĩte mbica ya harĩa mbathi cia gũthiĩ Kĩrigiti cioyagĩrwo Nairobi. Warora werwo hau nĩ Nairobi ũgaconoka. Twarekereirie Nairobi biũ. Na ti siasa tũraria, ti ũteti na tũtirĩ na ũru na mũndũ ũrĩa wĩ ũtongoria-inĩ kana arĩa me ũtongoria-inĩ, no ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ twarekereirie maũndũ maingĩ mũno. Asante. Biũ. Rũrĩrĩ nĩ rũraria, nĩngũkwĩra ũthiĩ ũrore harĩa YouTube o rĩngĩ, wone ũrĩa andũ makwĩra tondũ twamoria kĩũria atĩrĩrĩ, Gachagua angĩtuĩka no etĩkĩrio kũrũgama gĩtĩ gĩa president no ũmũthure, he ũrĩa mauga. Nyũmba ya Mũmbi nĩ ĩracira. He ũrĩa marauga. Reke ya Mũmbi ĩcire. Andũ inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩna uge wa ũrĩa mũrenda gũtwarwo kĩ bũrũri wanyu nĩ wanyu. One. Bũrũri nĩ witũ ithuothe. Nona data ĩyo yothe ngũmĩanalyze thaa ithatũ. Between thaa ithatũ na thaa inya ngũkorwo Olesereni ngĩnyua cai ngĩanalyzaga. Sawa, tũgwĩcira baadaye. Reke twambe tũikire tũcokere na ngathĩti ya The Standard ĩrĩa ĩratwĩra kũrĩa andũ morire gũkũ bũrũri-inĩ na matiatigire nginya ona gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya kũrĩa marĩ. Tuma direct from Bagna Pesa link. Below 1K free. Kibandas kichai na chapo so moja free. Dawa kwa pharmacy so tatu free. Kinyazi French feed punch free. Ukivuka tao salo za askari 30K 20 bob. School fees 50K 20 bob. Hardware 200K 20 bob. Gari kwa ya 700K bado 20 bob. Tuma direct bila story more. Free up to 1K 20 bob. Below a million. Tuma direct from Bagna Pesa link. Thamaki nĩ yethe ĩkũre na nĩ yethe ĩrĩe wega, yendaga maĩ mayo makorwo me 20 degrees and above. Herbs nĩ inyitagwo nĩ tũtambi mũno, na nĩ ciende imwe nĩ ciendetwo nĩ tũtambi na imwe itiendetwo. Rĩu kĩrĩa twĩkaga rĩ, nĩ we wĩ ta mũrĩmi rĩ, nĩ ũmenye nĩ ĩrĩkũ ĩingĩranaga na ĩrĩkũ. Uge waku. Uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, Rĩrĩa twakua macani maingĩ rĩ, tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa. Ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya. Ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV ti ta gũkũ kumagwo. Nĩ Karanja wa Meki, Njoroge? Nĩ ndĩmũĩ Karanja wa Meki. No akũrĩa Kandara. Nĩ ndũmũĩ? Ĩĩ. Nĩ nĩ arerire Nderu? Ĩĩ. Ĩĩ. He thukuru ya cinwo kũrĩa, he thukuru ĩngĩ ya cinwo kũrĩa rĩrĩ. Nĩ kũrĩa nona ĩtagwo Gathirũ-inĩ. Gathirũ-inĩ, Kiambu. Ĩĩ, macina marokire gũcina thukuru. Kwa mbarĩ ya igĩ. No gũtirĩ mũrutwo ũraumire ona ũmwe, but you see now they have burnt the school. Kũu nĩ Komothai. Gathirũ-inĩ Komothai anga ndĩrahĩtia. Komothai. Gũtirĩ mũrutwo ũragurarire, no no nĩ maracinire thukuru. Maracinire ndomu igĩrĩ. Okay. Nĩ kaũndũ gaka nĩ gekwenda karoro ndatũmĩrwo nĩ pastor, tũmwĩtaga Pastor Kamau. Pastor Kamau rĩ, arutaga wĩra kwa Mũcomba. Rĩu aciari Koguo nĩ mũndũ ingĩ trust. Aciari maharĩrie ciana igĩcoka rĩ, nĩ magaka ndomu icio. Ĩĩ, tondũ no ithuĩ tũgwaka. Ĩĩ. Mũciari wĩna mwana kũu rĩ, eharĩrie cukuru tondũ nĩ ĩkahingũrwo ndĩgwĩtũra ĩhinge rĩ. Cukuru ĩkĩhingũrwo rĩrĩa ĩkahingũrwo rĩ, mũciari wĩna mwana kũu eharĩrie, he mbeca agetio cia gwaka kũu ciana cia cina. Koguo na mabundi meharĩrie kwĩ wĩra. Ĩĩ, kwĩ wĩra ũgũka kũu Gathirũ-inĩ. Yes. No, no, ti therũ, tondũ nũ ũrahera. You see the problem nĩ rĩrĩ, sometimes mũciari akuithagio mũrigo ũtarĩ wake. Ĩĩ. Mũciari akuithagio mũrigo ũtarĩ wake. Nĩ mũrigo wake. Nĩ mũrigo wa mũciari. Ya. Nĩ mũrigo wa mũciari wagĩciarire. Tondũ tarĩu wacina ona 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 ndwarĩri mwana waku we mũciari onawe. Mũndũ akĩmĩa kĩraro. Ndiĩ ndaigua, ndiĩ ndaigua gĩkĩ. Wagĩcina harĩa ũkomaga. Ya, ndiĩ ndaigua gĩkĩmĩo. Kĩraro gĩtimĩagwo. Wagĩcina harĩa ũkomaga rĩ, ũgũcoka ũke ũkome kũ? Nĩ mũrigo wa aciari, koguo aciari arĩa ciana ithũkĩtie thukuru mwĩharĩrie igĩcoka he mbeca mũkaruta cia gwaka thukuru icio. Ĩni, nĩ mũkũrera ciana ici wega. Kanitha nĩ ĩroigire ira ndĩ kũrĩa Ngogoyo. Ona inyuĩ aciari mwĩna gathĩna ga kũrera ciana. Thengiũ mũno mwĩroreri wa Inooro TV nĩ rũcinĩ rwega tũramuramura magathĩti. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Jumatatũ ya kerĩ ya mweri wa ĩtandatũ, mũthenya mweri 8 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2028. Twakorwo twarĩkia kũmuramura ngathĩti ya Daily Nation, rĩu tũraingĩra thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya The Standard tũkĩaragia ũhoro wa mĩgomo kũrĩa macukuru-inĩ, ĩraria ũhoro wa rĩrĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Andũ meho morire na methetwo nĩ bamĩrĩ ciao, magethwo kũndũ gũtiganĩte mĩaka mĩingĩ na matironeka. Ũrĩa wekĩrwo kĩbica kĩnene The Standard front page etagwo Mwenda Bijiwe. Mwenda Bijiwe na niĩ ndonaga agĩũka gũkũ kwa Citizen kũhonjiwo rĩ, orire Juni 12 2021, ĩyo nĩ ta mĩaka 6 exactly, na aumaga Nairobi agĩthiĩ kwao Meru. Orĩire gatagatĩ ka Nairobi na Meru, ndarĩ oneka mĩaka 5. Hena mũndũ wĩtagwo Dafton Mutunga Mwĩtĩki. Ũyũ na hana mũndũ mwĩthĩ mũno rĩ, orire mwaka wa 2020. Haya, kwĩna ũngĩ ũretwo Irene Gakwa, ũcio orire America 2022. Ĩyo nĩ mĩaka 4 na ndarĩ oneka. Hena mwandĩki wa nenda, no hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo rĩu Gen Z ingĩ matiamenyaga ũrĩa gwathiaga hĩndĩ ĩyo, angĩ matiarĩ marĩ twana hĩndĩ ĩyo, no ithuĩ tũkũmenya wĩtagwo Bogonko Bosire. Nĩwe wakoragwo rĩu mwandĩki wa nenda, nĩwe wa Facebook yanjĩrĩria na kĩrĩ. Ona arĩ na page ya hũraga thirikari hĩndĩ ĩyo. Bogonko Bosire orire mwaka wa 2013, 13 years ago. Na ũngĩ ũrorire ica ikuhĩ kuma haha Memburi ũgwĩtwo Rose wa Mũyũ. Rose wa Mũyũ ena mweri ta ũmwe ĩrĩ ũguo kuma ora. Andũ aya morĩte magathiĩ kũ? Kĩũria kĩega biũ. Haya, kũratuĩka ta tũthiĩ page 2. Page 2 Kamau nĩ watũmĩra mũndũ mbeca agacoka akarega gũcokeria? Aca, ndingĩka mahĩtia ta mau niĩ. Niĩ nĩ ndĩratũmĩra mũndũ na akarega gũcokia. Itanatũma mbeca nyandĩkaga namba ya mũndũ karatathi-inĩ, ngacoka ngathoma ĩmwe thutha wa ĩrĩa ĩngĩ, tondũ ihinda rĩa kwandĩka rĩ nĩ inini gũkĩra gũtũma mbeca kwĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ we. Haya, rĩu gũkĩrĩ andũ magĩtũmaga rĩu ta rĩu rĩngĩ ũgatũma ũgatũmĩra mũndũ ũrĩa ũtarĩ we na wamwĩra wamũhũrĩra akahoria thimũ. Rĩu kũratuĩka senators nĩ marenda kũgĩa na watho ũgũteithĩrĩria rĩrĩ faster reversal, yani mbeca watũmĩra mũndũ rĩ ta rĩu tuge ũkwendaga kũgũra kĩndũ, Kamau, wandũmĩra mbeca, ndarega gũgũcokeria thaa ĩrĩa ũkwendaga, na rĩngĩ wetereire raini-inĩ ya supermarket kana kĩndũ ta kĩu, nĩ wĩke atĩa? Rĩu nĩ ũgweterera, tondũ nĩ ũngĩkũrorete wega ũtanatũma. Nĩ Safaricom ĩratindĩkwo tu haha nĩ ateti, na niĩ no njũrie ateti, tigai kũingagĩra kambuni iria cireka wega, iria ciraruta wĩra mwega. Safaricom nĩ ĩmwe ya kambuni iria cirutaga wĩra mwega mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Ndĩkaingĩrĩrwo o ũguo na njĩra tarĩ kũmathũkĩria. Kĩrĩa kũratuĩka, senators marenda kũgĩa na watho wa wa easy faster reversal for money sent to wrong recipient. Mbeca ciatũmĩrwo mũndũ mũru rĩ, iga take time, yani iga cigacokio ihenya. Atĩrĩrĩ, Safaricom nĩ marĩ kanyamũ getagwo Hakikisha, ĩtiguo? Ũtanatũma mbia rĩ, nĩ ĩkũrehagĩra nginya rĩtwa rĩa mũndũ ũrĩa ũratũmĩra kana ũtanarĩha, githĩ tiguo? Mahĩtia mangĩ mwĩkaga atĩa hau? Mũndũ ahĩtagia atĩa atĩ watũmĩra ũrĩa ũtarĩ we mbeca? Nĩ niĩ ndiĩtĩkagia ũguo. No ũtũme. Hau. Kwanja ũngĩtũma na haraka. Ũtarĩ na namba ya thimũ, ka ũtarĩ na namba ĩyo. Ũngĩtũma na haraka. Haraka ĩrĩkũ? Ihenya rĩa kĩ na mbeca mbia Njoroge? Haya. Niĩ ndireka mahĩtia ta mau. Mbeca atĩ ndatũmĩra ũrĩa ũtarĩ we atĩa? Nĩ ũrĩtũma. Ũ namba ya thimũ ũkĩrĩ nayo, ũkĩhetwo namba nĩ mũndũ 07 0 k ehe Two. Ehe, Ehe, ehe. Namba icio ciothe wĩ Nine, nacio. nine, seven. Ũngĩcoka ũhĩtie atĩa? Tũthi page 5. Ndanyita page 5, ndanyita. I get your point, Kamau. Tũthi page 5, eh? Page 5 ĩratũtwara gwĩ senator wa kũndũ gwĩtagwo Naikuru, etagwo na nowe wambĩrĩirie kambuni ya Keroche Breweries, etagwo Tabitha Karanja. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, nĩ araheirwo ngoga Kĩheo kĩnene mũno. Kũrĩa Kigali, kũrĩa bũrũri-inĩ wa Rwanda, gĩa gũtambũrwo ta amwe a atongoria kana andũ megatũ gũkũ gĩtarũ-inĩ kĩa Africa, rĩu tiga Kenya. Afrika yothe rĩ, andũ 100 arĩa marehete mogarũrũku, senator wa Naikuru Tabitha Karanja kana Tabitha Kiroce e hau, arahirwo ngerenwa among 100 distinguished Africans. Africa tuko andũ igana? 1.2 billion. 1.2 billion. Imagine, out of 1.2 billion, Tabitha Karanja, senator wa Naikuru, e hau harĩ andũ 100. Distinguished Africans. Yes. Kwĩna mũndũ ũngĩ wa Kenya ũraheirwo? Kana nowe? Gũtirĩ. Nowe tu. Korwo nĩ kũrĩ angĩrĩ kwandĩkwo haha. Ĩno nĩ ya Kĩroce. Nĩ kwanjĩrĩria biacara na ĩgakũra. Aorio ũhoro wa biacara araugire atĩrĩrĩ, "Keroche demonstrates that African enterprises can compete globally and achieve world class standards." She reaffirmed her commitment to devolution, accountability, value addition, industrialization and African self-reliance. Anyita gĩthũngũ kĩu kĩa mũtongoria? Ndakĩnyita. Ũrona haraihu gũtirĩ mũkenya ũngĩ ũngĩheo ngoga ta ĩyo ĩyo ũraheirwo Tabitha Karanja wa Kĩroce. Gũtirĩ, ah. Gũtirĩ. Ũrakira nĩkĩ? Akĩrĩ ndĩragĩthikĩrĩria, Kamau. I'm listening to you. Yeah. Ya mwaka ũyũ. Yeah. The award also recognized her contribution to Africa's wider economic development. Na nĩ Keroche yanjirio rĩ? Mwaka wa 1997. Imagine. Ũrakinyia mĩaka 30, ĩrakinyia mĩaka 30 next year. Yeah. Ũhoro wĩgiĩ wa ũtongoria, ũhoro wĩgiĩ economic development, nĩcio ngoga iria Senator Kiroche aratugirwo nacio hĩndĩ igongona rĩrarĩ kũrĩa Kigali, Rwanda. Ũngĩthiĩ page 6, Kamau rĩ, page 6 rĩ, nĩ kĩũria kĩrorio, Gachagua nĩ ekũhotana ũmũthĩ kana nĩ kũrorio nĩ maithori kana nĩ gĩkeno, tears or triumph. Maitho mothe mekwerekerio igoti-inĩ rĩa bũrũri Igoti rĩa High Court rĩrĩa rĩkũheana wa itua kana Gachagua ahagũrirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na still kana gũkindĩrwo gũtuĩka deputy president kwa mũndũ ũgwĩtwo Kindiki nĩ kwarũmĩrĩire watho. O nĩkĩo mekĩrwo haha na Kindiki. Ĩĩ, nĩ ndĩraigua. The High Court will today, kethome na Gĩthũngũ nĩgetha maigue, will today rule on whether Gachagua's impeachment was lawful and Kindiki's installation as DP was proper. Ĩtarĩ kũngĩtuĩka ndarĩ proper ĩno ya Kindiki. No Gachagua arakĩgĩra ndarenda gũtuĩka deputy. Nĩguo ĩ. You know there must be a deputy. Ĩĩ. Koguo ya Gachagua nĩ Korwo ihoya rĩake nĩ gũcokio rĩ, na gũcoka gũtuĩke ũũ ndaigĩrĩirwo ũrĩa hagĩrĩire rĩ, to ũkĩeherio. Haya, okay. Haya, kwatuĩka Kindiki kũmwĩta ũyũ. Kũngĩtuĩka Kindiki, Professor Kindiki. Yes, deputy With all due president ũrĩa respect, wĩkuo, Kũngĩtuĩka atĩ ndekĩrirwo na njĩra ĩtagĩrĩire rĩ, nĩ ndakĩrĩirwo kweherio. Hagĩkĩrwo ũngĩ. No, ithuĩ tũraigua atĩrĩrĩ, mũndũ heo mahoya marĩa mũndũ wathiĩ igoti-inĩ rĩ, he mahoya marĩa ũkoragwo ũhoete. One of the ihoya rĩ, Gachagua ndarenda gũcoka gĩtĩ kĩu. Rĩu hau nĩ mheshimiwa ndarenda gũcoka gĩtĩ. No mheshimiwa ũyũ ũngĩ nake rĩ, aingĩria na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Igoti tuge rĩu ũguo. Twagĩrĩirwo gwĩka. Angĩkĩeherio hangĩkĩrwo ũngĩ. Yes. Ĩtiguo ndĩrakiuga eherio. Igoti rĩngiuga magĩtuĩte. Githĩ tiguo tũrakiuga kĩrĩa. Rĩatua, rĩatua. Rĩatua ũguo rĩ, rĩngĩtua ũguo rĩ. Kindiki tuge igoti nĩ rauga atĩrĩrĩ, we Kindiki gĩtĩ kĩu ndũikarĩire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩ. Nĩ nĩ gĩtĩ kĩa mũingĩ. Njoroge. Itĩ ici nĩ cia mũingĩ. Nĩguo? Igoti nĩ rĩauga atĩrĩrĩ, gĩtĩ gĩkĩ kĩa mũingĩ rĩ, ndũikarĩire ũrĩa kwagĩrĩire. Agĩrĩirwo kwehera. Igoti rĩngĩtua ũguo. Yes. Ici nĩ itĩ cia mũingĩ, ti cia mũndũ. Haya, nĩ tũthiĩ page 7. Nĩ ũrahĩka. Ndirakũhĩka, nĩ mathaa. Nĩ mathaa, ti niĩ. Itua rĩa igoti nĩ rĩgũtũ guide wega nginya rũciũ rwakwa kũhana. Haya, nĩ waririkana mũndũ ũrĩa ũranyitirwo na mamirioni ma mbeca? Rĩu nĩ arateng'erio tondũ rĩrĩ. No nginya atwĩre atĩrĩrĩ, nyũmba iria iramũgwaga Nairobi rĩ, ciragũaga tondũ itiarĩhĩirwo magoti, itiekirwo atĩa, itiekirwo approval ĩrĩa yagĩrĩire. One, aretwo rĩrĩ, Patrick Anaro. Rĩu Anaro nĩ Nĩ egũkua urban kamũrigo kau. planning chief officer. Rĩu nĩ egũkua kamũrigo kau tondũ nĩwe ũrarĩ wa planning, ĩtiguo? Urban planning. Na kũratuĩka anyitirwo na mbeca icio imwe ciĩ mbuti ya ngari. Na kũratuĩka amũkĩrĩte makĩria ma ciringi mirioni igana rĩa 70 mahaki. Kũhĩtũkia mĩako ya manyũmba. Nĩ arambĩte kũrekererio na bail ĩ. No rĩu gũcoka tiga ũguo, nĩ Anaro arekereirio na bail ya ciringi ngiri magana matano, cash bail. Na manyitĩtwo hamwe na mũtumia wake Damaris. Damaris onake anyitĩtwo agĩcoka akĩrekererio na Na ngiri ngiri igana igana rĩmwe. rĩmwe. Ũcio ndakinyirio kũrĩa thĩiniĩ. Na aheirwo bail. Rĩu rĩ, on the same day arekererio rĩ, nĩ gwatuĩkire atĩrĩrĩ, mũtongoria wa thitango cia mũingĩ etagwo Igonga. Nĩ Igonga. Igonga nĩ Akiuga ndamwona. mũndũ ũyũ rĩ, nĩ anyitwo nĩ tondũ wa rĩrĩ. No ndirikana andũ arĩa managwĩrwo nĩ nyũmba gũkũ Nairobi, magĩaka. Nĩ na andũ magakua. Kumbe egũkua mũrigo ũcio tondũ rĩrĩ, ndekĩte approval iria ciagĩrĩire. Oh, ahĩtũkagia tu o ihĩtũke Agĩkio hihi kanyamũ. wabici yake. Na tũgakĩona mbeca icio na arakĩnyitirwo nacio. Na nĩ mũrata wa Sakaja. Ũyũ Anaro. Ngathĩti ĩrauga ally. Ally nĩ Ally kĩ? nĩ mũndũ nĩ mũthiriti. Ene, ally. Sakaja's ally. Nĩ ngathĩti ĩroiga. Na arakũrio na milioni 65 cash. Nyũmba na buti ya ngari. Milioni 65 nĩ icio nĩ kilo 65. Milioni ĩkorwo kilo ĩmwe. Ona kamũrigo ga 65 ti andũ aingĩ mangĩhota gũkoya thĩ. Ti andũ aingĩ. Akĩrĩ makĩria ya gathimiti. No ndĩritũ wa ihũra ũngĩhota. Ndaranjirie kũgeithia. Ndageithĩka. It's my friend. Ndĩritũ wa ihũra. No na rĩu nginya page 8 rĩ, andũ arĩa makoragwo marĩ anyiti itemi maraiga atĩrĩrĩ, ministry ĩno kana rũhonge rũrũ rwa urban planning rĩ, andũ othe meherio gwa kwenjerwo kĩndũ kĩerũ. Gũkũ Nairobi, nĩ gũbuthu. Tondũ maraiga ona kũnyitwo kwa Anaro rĩ, ti kũiganu. Ti kũiganu. Wabici ĩyo ya city planners, urban planners. Urban planning. Ndĩkĩeherio ĩneo Maina. Na Maina Maina nĩ urban akũhota- plan, Maina gũgĩbanga maũndũ mega mũno gũkũ. Ona andũ ta Maina kĩro magĩrwo mawĩra maya. Mũndũ mũtheru, mũndũ ũtarĩ ungumania, mũndũ wĩna kĩoneki, mũndũ wĩna rũciũ, ũrona rũciũ na njĩra njega. Tũthiĩ page 10. Twanegenire na ũhoro nĩ ũroirwo. Page 10 rĩ, no ririkana tũkĩaria ũhoro wa macani, Gũtuĩka macani rĩ, nĩ he kagoti karenda kuongererwo, karenda tarĩ gũka karoka gatekũmenyeka ũrĩa kahana, Na tũkiuga mũndũ ũrĩa ũrũgamaga na mũrĩmi Kenya no Senator Kamau wa Mũrango wa Kirinyaga. Ĩĩ, nĩ ngũmuona rafiki yangu kutoka kule Kirinyaga. Rĩu kũratuĩka atĩ mũndũ ũgwĩtwo Gabriel Kagombe rĩ, mũmbunge wa Gatũndũ South, mũrata waku. Kagombe? Ĩĩ. Ndigũkĩmũkana. Kana. Ndikũmũkana. Kana Kagombe ti mũrata waku? Kagombe. Ũnjikagĩria kũrĩa kũrahĩa. Haya, ehe, tũgĩthiĩ na mbere. Let's continue. Continue. Kagombe rĩ. Continue. No Harĩ no maũndũ- kami kau kera mũndũ continue. He maũndũ megũthũkana kũrĩa Kagombe mbunge. arauga atĩa? Tondũ Kagombe nĩ aregire kũ declare interest. Kagombe kumbe nĩ director wa kambuni ici cia macani. Ĩĩ, nĩ director, that one I know. Director wa Theta Tea Factory Company Limited, Mheshimiwa Gatũndũ South, nĩ director KTD Holdings Limited, na nĩ director Majani Insurance Brokers Limited. Na Rĩu rĩ gũgatuĩka- gũgoka ndeto mbunge ya ũhoro wa macani. Akawarĩrĩria no ndana declare atĩ we nĩ director. One. Koguo ndagĩrĩire gũ contribute angĩkorwo nĩ ũngĩkorwo wĩna ĩtagwo conflict of interest. Tondũ ena kĩ, ena mabataro make hau, no acenjie watho nĩgetha akorwo akĩguna kambuni ici ciake kana ũ directorship wake, ĩtiguo? Rĩu rĩ nderire mbunge, nĩ wamenya rĩu ũhoro ũcio wothe ũrathũkana. Ĩĩ, nĩ tondũ ndũngĩcirĩra kĩndũ wĩna interest nakĩo. Yeah. Ũgĩcaria harĩa ũragunĩka angĩ Yes. mwena ũrĩa ũtarĩ na mũndũ wao megwĩka atĩa? Ta rĩu ngogo ĩyo ĩngĩtuĩka nĩ kwarĩrĩrio, nĩ ndingĩaria tondũ ndĩna interest, ĩtiguo? Rĩu Mheshimiwa Kagombe, mũmbunge wa Gatũndũ South, mũrata namba ĩmwe wa Njoroge wa Gĩthĩnji, ndeto ĩno ya macani ĩkĩario mbunge akĩrega kuga nĩ director wa Theta Tea Factory Company Limited, akĩrega kwĩra mbunge nĩ director wa KTD Holdings Limited, na akĩaga kwĩra mbunge nĩ director kwa Majani Insurance Brokers Limited. Ndeto ĩno ĩkĩarĩrĩrio, speaker rĩrĩa erirwo rĩ, arauga Kagombe nĩ wauna watho. Yeah. Nĩ ndanyita, nĩ ndanyita ũrĩa ũrauga. Rĩu nĩ ũhoro ũcio nĩ kũragĩtuĩkire kĩrĩa nĩ tondũ gwatuĩka atĩrĩrĩ, hena three companies linked to Gabriel Kagombe were directly affected by the provisions of the Tea Amendment Bill, with his undisclosed participation raising credibility concerns. Rĩu koguo kĩrĩa gĩgũtũma cira ũcio ũrorwo rĩngĩ upya rĩ, nĩ tondũ wa gũkorwo atĩrĩrĩ, mũmbunge ũrĩa warĩrĩirie ũhoro ũcio, waragia maũndũ megiĩ ũhoro ũcio rĩ, ena interest na kĩ, na kambuni icio. Na, rĩu kĩũria kĩrĩa ingĩenda kũria nĩ rĩrĩ, rĩu watho ũgacoka rĩ rĩngĩ kwarĩrĩrio na mũrĩmi wa macani no arathĩnĩka, arĩ ona ruo, arĩ ona kĩgirĩko, nĩ rĩ ndeto ĩno ĩgacokio mbunge? Tondũ speaker augire order, speaker orders fresh debate. Rĩu ta hau mũgũkira mũno. Ũkwenda tuge atĩa, Kamau? Na nĩ tũkuga. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia nĩgetha tũthiĩ kũrĩa ndereti-inĩ. Ndona mũthuri ũgwĩtwo Gabriel Thũmbĩ nĩ akinya, aumire o kũrĩa Ndaragwa, na ũngĩona mũndũ ũgũkinya Nairobi thaa 1 rĩ cia rũcinĩ aumĩte Ndaragwa rĩ, nĩ kuga aumire Ndaragwa kĩndũ thaa 9 cia ũtukũ. Tũthiĩ page 30 na 31 tũrĩkie. Page? 30 na 31. 30, 31. No mũno ngwenda tũthiĩ 31, page 31. Hamna shida. 31, nataka twende Ah, mpaka nĩ twamenya gĩtũmi. Ndĩra tũthiĩ nginya kũrĩa kũrĩtwo Zagreb. Zagreb. Zagreb nĩ capital city ya Croatia. Ĩĩ. Na tuone airĩtu a Croatia nĩ amwe arĩa marehokwo nĩ megũkorwo makĩgemia mbĩtĩka cia World Cup. Rĩu kwacoka gwatuĩka kuna rembo wengine kutoka Mexico. Okay, ambao watakuwa pia wana Ĩĩ, wanarembesha. Ehe. Rĩu mũbira ũkanjĩrĩria Thursday ĩno. Ĩĩ. World Cup ĩkanjĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ mathaa maitũ ma Afrika, na ĩratũcokia mĩaka 20, ĩhĩ, mĩaka 16, tondũ 2010 South Africa yanjĩrĩirie ngucanio na Mexico. South Africa hĩndĩ ĩyo ĩ host, rĩu ĩracemania na Mexico ĩ host. Host, Nĩ ta gũcokanĩra. Ĩĩ. Ĩĩ. Koguo mũbira wa mbere ũgakorwo wa South Africa na Mexico. Mexico marenda gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ, harĩa hao Mexico City rĩ, menda gũthondeka mana host World Cup 1986, nĩguo manjĩrĩrie nyamũ ĩtagwo Mexican Wave, ĩrĩa andũ me kĩharo mokagĩra marĩ othe makoya moko igũrũ rĩ. Rĩu marenda atĩ gwĩka Mexican Wave ya andũ mirioni 1. Kĩrĩa gĩkwĩra tũmaũndũ tũingĩ mũno twa World Cup. Nĩguo. Mũthaki ũrona wĩ mwena ũngĩ page ĩno ĩngĩ rĩ, etagwo Luka Modric. Nĩwe ũgũkorwo agĩtongoria timu ĩno yake o rita rĩngĩ, na arakĩhoka tondũ anahoterwo nginya final rĩ, arakĩũria kana akĩhota gũkĩgwa rita rĩrĩ nĩ egũgĩka atĩ. Na ngetĩkĩra maũndũ ma mũbira, Njoroge nĩ ũmoĩ, nĩ ũrĩa tũheaga ndeto icio o mũthenya o mũthenya, ndeto ciĩgiĩ World Cup. No Kamau, Defending champion no wa World Cup, Argentina. Argentina. Reke ngwĩre, World Cup rĩ, ĩcindĩtwo nĩ mabũrũri manana peke yake. Brazil ĩgacinda maita 5. Ĩyo andũ anĩ gũthiĩ history. Macindire 1958, 62, 70, 94 na 2002. Maita maigana? 5. Germany ĩgacinda maita 4. Yacindire 54, 74, 90 na 2014. Naguo. Italy ĩgacinda maita 4. Yacindire rĩa mbere 34, ĩgĩcinda 38, ĩgĩcinda 82 na ĩgĩcinda 206. Icio ti kĩndũ gĩa gũthiĩ history-inĩ. Haya, Argentina ĩgacinda maita 3. Naguo. Ĩgĩcinda 78, ĩgĩcinda 86 na ĩracinda ĩno ĩrathirire ya 2022. Kĩu ti kĩndũ gĩa gũthiĩ history-inĩ. Haya. Ũcio ũngĩ. Ũcio ũngĩ nĩ Uruguay. Uruguay yacindĩte maita 2, yacindire 1950 na 1930. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ TV. 1930 na 1950. Acio angĩ macindĩte rĩmwe rĩmwe rĩ nĩ Spain 2010 na England 1966. Cioka timu 1 2 3 4 5 6 7. He maitanagweta. Italy, Germany, Brazil, Argentina, Uruguay, Spain, England. Hena ĩngĩ. Tondũ icio nĩ timu 7. Ngĩkorwo ngĩriganĩrwo rĩ nĩ icio. Yani gũtirĩ Africa, Africa ndĩrĩ yaka. Africa ĩrĩa yanathiĩ mũno nĩ Morocco ĩrĩa ĩrakinyire semi final. Mbĩtĩka iria ĩrarĩ kũrĩa Qatar. Me World Cup ĩno ya mwaka ũyũ? Ĩĩ mekuo. Ona nĩo magathaka ngucanio ya kerĩ rĩu ya World Cup magathaka na Brazil. Naguo thengio. No mũbira ũcio ũrathakwo thaa 7 cia ũtukũ ndikani ũkoneka. Nĩ tũrĩetagĩrĩra tũgũgĩka atĩa. Sawa. Thengio mũno nĩ thaa 1:30. Ngĩcokereria tũkorwo twĩna mũgeni agĩkorwo atirĩ ũndũ ũngĩ. Sawa sawa.